Thutha wa gikuo giake Joseph Nkaissery, maabitha guthurima mĩĩrĩ, maabitha kũhũrana na ũmaramari na maabitha angĩ honge itiganite cia thirikari marokire gwake mucii. Itanya rĩrĩ kũgirĩrĩria mũndũ o wothe kũingĩra mucii gwake, kuona atĩ nĩ kumwe kwa kũrĩa uthuthuria wambĩrĩirie. Nginyagia andũ a nyũmba yake makĩgirĩrĩrio kũingĩra gũkũ, o tiga andũ a hakuhĩ makĩria a nyũmba yake. Mũtumia wake arĩ thibitarĩ-inĩ ya Nairobi kũrĩa ararigitwo thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kwambatĩra gwa thakame kũrũmĩrĩra gĩkuo kĩu. Mĩhang'o ya uthuthuria ĩkĩambĩkwo kuma gũkũ mucii gwake. Maabitha aya makĩingĩra na kuma mahinda kwa mahinda nyũmba-inĩ yake gũkũ mucii ũyũ wa Karen. Gũkũ nĩ kuo Nkaissery arerĩkana arainũkire mbere ya gĩkuo gĩake. Nkaissery akĩrĩkana aracokire kũringĩka ndagĩka nini tu thutha wa gũkinya mucii gwake hwaĩ wa ira. Na ona gũtuĩka riboti imwe ciugĩte arakuire thutha wa gũkoma thibitarĩ-inĩ wa Karen, ingĩ ikauga arakuire agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ũcio wa Karen. Giikaro-ini kia Bomas gũkũ Nairobi ona kuthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kuona atĩ nĩ kumwe ararĩ mbere ya gĩkuo gĩake. Na thutha wa kuma kĩharo-inĩ kia Uhuru Park, Nkaissery arerekeire wabici-inĩ yake ya Nyayo House mbere ya gũthiĩ gĩikaro-inĩ na arata ake mwena ũyũ wa Bomas, na thutha ũcio kũinũka mucii. Maabitha uthuthuria makĩambĩka uthuthuria nginyagia gũkũ na kũrĩa gũtarĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũingĩra. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio ciikaro-ini ici cieri horeri uthuthuria ũrathiĩ na mbere. Mucii ũyũ wa Joseph Nkaissery na hoteli ĩmwe mwena wa Karen nĩ kumwe gwa kũrĩa uthuthuria wambĩkĩtwo. Orĩrĩ arĩ andũ anini tu magwĩtĩkĩragio kũingĩra gũkũ gwake mucii na hamwe na andũ a hakuhĩ a nyũmba yake ũndũ mũna maabitha a uthuthuria. Ngiribotera Inooro TV kuma Karen gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.